Riu muhatikano uri ukoretwo gumire thoko ya Witeithie wa ya guthira thutha wa thirikari nene kwambika mihango ya gwaka thoko ya ngorofa imwe ikihuthira kimanjika gia ciringi mirioni 50 hinde ya giikaro gia kungania maoni ma muingi megiä ukinyaniria wa tabarira ino mumbunge wa Juja George Kuiburi ugite gwakwo thoko njerå gukuhuthira ihinda ria mieri na tu thoko iria ugite ni kugacirithia miturire ya onjoria wona yarika andå othe aria marutaga wira wa miako wa moko aria ngi makoragwo me mafundi ni mekuheo wira theini wa thoko ino igiakwo nigetha gutigirira ni twa create mawira toria tweranire tafarire no ya thirikari nene itanyitwo kuheka mweke makiria maonjoria ngirigire gukinyaniria mihango ya uriera-ini riega thutha wa miaka mingi ya kuhura biacara rioini na mbura-ini nene koimburia kiugo onjoria othe ni mekuheo mieke miigananu ya gutabaniria mihango yao thoko-ini njerå akinine wagagu uria ukoretwo ho wa mieke ino kwenderio andu matari a thoko ground floor we have a space of 1,100 square meters. So that one we can give the open vendors for the perishable goods. And the first floor, we have also 1,100 square meters. That can accommodate our NDUNG'U and the hotels mwenaini wa onjoria matongoretio ni Martin Mwaniki marauga utheri-ini muoneku na riu maya gutonga magitaririe ati thoko iria iho ihinda-ini riri ikoretwo na mathina kihiri na gucungiriria amwe ao kwenderia mikira-ini indo ciakwa njaga ngiururagia guku kana ngabanga haha na niä ndonyandikite no ni ndiraigua ukiaria wega muno thikå igiri ni waritie wega ni ingienda unyamukire na unyandike ngorwo ndi mubango ni wa thoko ona nie nyonage kanyamu onjoria oho ni mahoete ateti kwa kuingirio teti wakini wa thoko ino oho makihoya atongoria gutigirira mieke ya mawira wakini wa thoko ino ni aguna mbeu njithi reke anake aguku makoro nio maragia mawira maya tiati ni kurehagirwa andu akumana na kuku ngi angi mathiro na kuku ngi na kuku wogiuka haha urakora ti nduri urerwe kwina andu mewi na warora nginya na gutirio no mwe urahunia ritho gutureere ngũĩ thĩinĩ wa thoko tũtikwenda mũndũ ũgũka gũtũgayania thĩinĩ wa thoko tũtikwenda mũndũ ũgũtũhe itũmi itarĩ na uumithio kuuma thoko-inĩ ya Witeithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kauntĩ-inĩ ya Kĩambu rĩtwa rĩakwa